Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ anyitanĩire na gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana mũthenya wa ndwari ya kansa kũrĩa area ya mathũrimĩte ceceni njerũ ya ũrigiti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo nĩ thirikari thibitarĩ-inĩ mũnene wa Coast General. Kũringana na Kagwe, thirikari nĩ ĩrutanĩirie harĩ kũng'ethanĩra na ndwari ya kansa na makĩria kuona atĩ ũthuthuria wonanĩtie o mwaka bũrũri ũkoretwo ũkĩandĩkithia arwaru eerũ 42,000. About 27,000 people are lost. About 10% of all deaths. And cancer is the third killer in our nation. Third from infectious diseases, cardiovascular diseases, and then cancer. And this we must stop. We must ensure that we reduce or minimize the number of persons that we are losing to cancer. Kagwe oho augĩte gũkinyanĩrio kwa mũbango wa ũrigiti hatarĩ marĩhi nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũcenjia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene, na koguo andũ matiagĩrĩire gũkorwo makĩhũrana na mũbango ũyũ. Today, in terms of affordable healthcare, the story is being told over and over again that you can come here and with an NHIF membership, you are able to walk out of here without selling your cow, without selling your car, without impoverishing your family. This is the spirit of universal health coverage. Gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho augĩte ceceni ĩno njerũ ya hingũrwo nĩ gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari a mwena ũcio arĩa kwa ihinda makoretwo makĩoha thabarĩ ndaya nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti wa kansa. Kisikia hadithi ambaye imezungumzwa na wale watu ambaye wamepata kansa, utaweza kufahamu kwa nini leo hii siku ni muhimu kwetu sisi. Na mara nyingi watu wanasikia yale yanasemwa na mtu ambaye amepata kansa, lakini kitu ambaye haisemwi sana ni yule uzito ambaye familia inabeba wakati mgonjwa wako na kansa. Sababu matibabu ya radiotherapy hayachukui siku moja ama mbili, ni matibabu mara nyingi yanachukua mwezi kwa uchache. So ukitoa mtu Mombasa na mkoa wa Pwani, inakuwa ngumu sana kwenda kutafuta mahali ya kuishi. Kwa kufungua hichi kituo hapa nyuma yetu, itatuwezesha kuserve, yani kuhudumia at least kaunti 5 kwa uchache: Mombasa, Kilifi, Lamu, Voi, Taita and Kwale. Ceceni ĩno njerũ ĩrerĩkana gũkorwo ĩkĩheana motungata ma ũrigiti wa mĩthemba ngũrani ya kansa, kũrĩa President Uhuru Kenyatta atanyĩtwo gũthiĩ kũmĩhingũra itemi-inĩ rĩa kũguna aikari a kaunti 6 iria ikoragwo mwena wa gĩcũa-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.